Kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre hamwe na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, andũ aingĩ matũũra-inĩ nĩ marararĩra nĩ wagi wa irio. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhe mũingĩ irio na ũrigiti ũtarĩ na marĩhi kanitha-inĩ wa Share Love Center mwena wa Keno, rĩu thirikari ĩkĩhoywo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhe mũingĩ irio. Ithuĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo twaheo indo ici tondũ mĩciĩ ĩhinyĩrĩrĩkĩire tũtirĩ ũndũ tũrarigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka. Niĩ ta niĩ ndĩna tũcũcũ twĩrĩ ndigĩirwo na ndingĩkwĩra kũrĩa nyina arĩ. In as much as we are taking care of our health, aspect, let us care on how our children, they will find food. This is so, we had budgeted for 500 people, but we didn't know that we are going to get double. Double of this food, of these people, and all of them, they are coming for one thing, food. Onayo kanitha nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yatungata andũ na njĩra ĩgwete. Rĩu my advice to the churches or to the andũ andũ acio me kũu nja, akorwo nĩ roga wĩ mũkristo kĩ, thaa ici nĩ mũthenya ũcio ũthiaga kwĩ neighbor, ũkamũgũthĩra mũrango, ũkamũria atĩrĩ, "Nĩ warĩa kĩndũ?" Tondũ akorwo nĩ tũraririkana ũhoro wa Ngai, Ngai nĩ mũneani. Koguo ndũngiuga atĩ nĩ ũraririkana Ngai na we mwenyewe ndũrĩ kĩ mũneani. Makĩria ya andũ 800 nĩo makinyĩirwo nĩ ũteithio ũyũ, akũrũ aingĩ makiuga nĩ matiganĩirio matũũra-inĩ nĩ ciana ciao na matigĩirwo ciana cia ciana ciao macirere. Mathĩna, twĩna mathĩna maingĩ mũno, no kanitha ũyũ nĩ ndona ũgeretie mũno, na tũkũhoya Ngai makĩria nĩgetha mongererwo kĩrĩa marĩkoragwo makĩona kuma kũrĩ arata nao, nĩgetha marathime andũ arĩa angĩ akũrũ matarehota. Oho mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie mathukuru na matirĩ na mawĩra hamwe na arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ megũteithio na mathomo ma kothi iria mangĩhota kwambĩrĩria na merũgamie. Ĩno arĩ njĩra ya kũgeria kũhũrana na wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Ayuthi moraga kũu nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ busy kana he kaũndũ kangĩ karamagia, no rĩu haha nĩ ũramba ũkaheo awareness, ũgacoka wauma awareness ũka empower ũrĩa ũrĩkaga ũge keep busy. Na koguo nĩ tũkenete mũno tondũ youth ya gũkũ Murang'a County nĩ gũgĩteithĩka. Kwaga ta school fees cia gũthoma college icio no ciĩkaga most of the youths tũkaingĩra hau, tũgakorwo idle, gũtirĩ kĩndũ tũreka, tũtirĩ skills. We want to empower the youth into job creating skills that waweze kujitengenezea kazi, kujicreatia jobs. Na hizo Comrade Comeback Initiative iko anchored on five major pillars of development ambazo ni digital skills training, technical skills training, kuna entrepreneurship, kuna agribusiness na film and music. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.